genagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokagerie Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Riu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icoki riaku ni riega. Na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe haririirio kuoha kanitha na kuoha andu aku nindamituanga thiini wa ritwa ria Jesu. Inyuothe murianyite ogeni tugicokeria Ngai ngatho ni wendani gwata umenyereri wake. Nindakuinamirira uria uinamagirirwo ni athuri aria 28 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga guthera niwe, makoiga guthera niwe, ritwa ria Ngai witũ rirogocwo. Tumuhoe na manaroho. Muthamaki wio thamakaga, thamakira atumia aria othe mari thiini wa Labour Ward, thamakira atumia aria othe maragia ciana, thamakira ciana iria iciaritwo tuku umuthi. Gutire mutumia utekuinukia mwana thino yothe ya Ngai. Saitani uria ukuvangite na ciana ici ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini, ndoiga ni ndarega, ndoiga ni ndarega, ndoiga ni twaregana na magongona maku mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura moyo. Lunguri kwanoneka gutire kindu gi thayu tiga mahiga, tiga rukungu, tiga giko kiingi, no ngakenera Ngai tondu thakame ya muriu iraitikire ithambie giko giki giothe, ithambie uru uyu wothe thiini wa ritwa ria Jesu. Igongona riri rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rikambiriria thinashara cia rucini. Ririkana ni kuria Shiro, Ngomongo Maruri Center along Northern Bypass. Ngai arokurathima ukihariria guka. Efeso 4:11 ikuga atiriri, agekeheana amwe matuike atumo, nagi anabii, nagi ahunjia, nagi arithi a ngoro cia andu, ona arutani. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irogo tariki 22 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Jowo malaita garu ebara daru adao tagae otaji yosito na imenye irai adole ewa grewani wa Jehova. Mwathani agocwo ni nie wanyu Pastor Joseph Irogo kuma kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Ndi haha ngigwitira kiamuro giakwa kana guitiririo maguta nigetha hote kuhunjia uhoro uria mwega wa Ngai uria mutura muoyo. Kiria gigakorwo mweri 22 mweri-ini wa 2 o mwaka-ini uyu turi. Kiria gigakorwo gigitabanio ni Archbishop John Githiri na gikambiriria thaa 3 cia rucini. Njatha-ini Theophilus Church ni kuria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Karibu sana ugiuka muthenya ucio. God bless you.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV, na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini. Ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thiini wa itura ria Njatha-ini Theophilus Church, igongona ria windows na widowers singles, na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo. Wimwitire ni ugoka na wendo, ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Ni ugoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe. We munyiti ogeni. Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Wi mwagiriru we Ngai utacenjagia no tagarurukaga. We muiguatha we uikarire giti gio thingu na gio theru. Utuhotanagira mahinda-ini mothe ni tondu wi Ngai witu. Uturirikanaga na ugatuiguirira tha na ugatwarana hamwe na ithui ng'endo-ini citu ciothe. Titheru we wi Ngai. Ndahoya gutherio na kuomorwo niwe na kuiguirirwo tha niwe rucini ruru na thakame theru ya gaturume na thakame theru ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Uthambie na utherie na thakame ria theragia mehia mandu aku Ngai. Ririkana kigongona giki Mwathani, ririkana wira uyu. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Maririkane no mathambie no matherie no mahotanire Ngai. Mathambie no matherie na thakame ya gaturume, thakame ĩrĩa ĩranyururio mahinda marĩa tũrĩ, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũgatũcirithirie maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ Mwathani, mategũkũgocithia na mategũgũtĩithia. Ndũgatũcirithirie maũndũ marĩa tuonete na maitho Mwathani, tukona mihianano ikiambarario na igitheremio. Turekere Mwathani, muiguire-ini ona muonere-ini wa maundu turekere Ngai witu. Nitumenyete tuturite thi mehia, thi mawaganu maingi na thi ambararagia mihianano, na thi nyururagia ritwa ria Jesu witu.
Ngai wa iguru tuhotanire. Nigukirio wokiririo ni arutwo mahinda maria wakomete gataro-ini witoro, riria ugwati wokire na riria ugwati wonekanire. Ngakena na ngagutia na ngakugoca ni tondu wagucitie muto nigetha ukome. Ngakwambararia muno Ngai wa iguru ni tondu warahurwo ni arutwo aku ni warahukire, na warahuka mbarere yari iria-ini igithira. Warahuka oru uria wari iria-ini ugithira. Warahuka huho na makumbe iria ciari iria-ini igithira. Ti theru we wi Ngai. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Uguo ona ukinyururio muhuro wa riua nduri toro. Ona ugicambio muhuro wa riua we ndukomete, ni warahukire. Ona gukirumanwo irumi njuru ni tondu wa ritwa riaku we wi Ngai. Ni ndagutia muno muriithi mwega. Ni ndagutia muno mwene thayo na mwene riri na mwene uhoti, mwene gukiririria, wirutire wira ariwe, wiyuririe maundu-ini mothe ariwe. Niwe twihokeire wira waku Ngai. Jesu kigongona githeru wi mwagiriru na wi muthingu, na wi Ngai utangicenjia na utangigaruruka. Icio ingi ciothe ti Ngai, ni ngai cia mihianano. Onania hinya na unene waku, we muhoreria wa makumbi, we muhoreria wa huho, onania hinya na unene waku. Ngai wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ithuĩ tutigwetha ngumo kuri kirindi gia thi, tutigwetha igweta kuri andu aria mendete igweta. Ngumo na gitio cia thi ni tucigite thi ni tondu wa ubatithio wa Roho Mutheru. Ngumo na gitio cia thi tutire nacio, tuticikuite cianda-ini citu, tukuite kiugo giaku. Ngumo cia thi ni ithiraga, itio cia thi ni ithiraga, no kiugo giaku gutire hindi githiraga. Uguo we wi Ngai. Nidakwambararia muno we Ngai witu. Nidakugoca muno we Jesu witu. Nigukumbura guku thi nigetha nawe ukanyumbura iguru. Uguo niguo njitikitie. Ngai ni thengio ni gutuhanda witikio-ini waku. Ngai ni thengio ni gutuhanda kiugo-ini giaku. O mundu ni eke uria ekwenda, no uria ungi ni oige uria ekwenda, no gutire iru riteguturio mbere ya Ngai witu. Gutire gutura muoyo ithuothe no turikoma, no Ngai ni thengio ni tondu ithuĩ turi uria twihokete, na ithuĩ turi uria twitikitie ati we niwe Ngai witu. Riria tukuite ona riria twi muoyo wi Ngai, utacenjagia na utagarurukaga. Riria tukomete ona riria twarahukite wi Ngai, utacenjagia na utagarurukaga. Ni thengio, ni thengio, ni thengio. Ndaria kirathimo iguru ria andu aku aria turi nao thiini wa bururi wa Kenya na aria turi nao thiini wa mabũrũri ma nanja. Aya makwihokete na magakwenda na manaroho rwa mbara cia kiugo giaku. Kiugo giaku gitiruagirirwo ni kiruagirira, kiugo giaku gitiuragirio ni kiuragiria, kiugo giaku gitihingiririkaga ni kiyethagira njira. Ti theru we wi Ngai. Ni thengio Mwathani. Hinya uyu turetia naguo wa mwiri no uri haruruka, na ikonde ici no iririkia kwiha. Na tondu wi Ngai,
nĩ thengio nĩ kũhe ũguũrio ndungata yaku Ayubu atĩ mwĩrĩ ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ũguo kĩmwĩrĩ gĩkĩ ona twetĩa nakĩo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ona rĩtwa rĩaku rĩanyũrũrio Mwathani, no igunyũ na ngũmba cia tĩri irakũnyũrũria. Ona wamenwo na wathũrwo, no igunyũ na ngũmba cia tĩri irakũmena na igagũthũra. Ũguo itirĩ ũndũ itariĩ na itirĩ ũndũ ihana. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩkĩo ndakũnenehia. Thereria kĩgongona gĩkĩ na ũnyamũrĩre kĩo, tondũ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa njũĩ gĩaku. Ndũkanareke ndutane matũhũhũ. Ndũkanareke ngoro ndĩ haha ngenie andũ. Ndũkanareke njarie mũgambo wa kĩrĩndĩ, ke njarie mũgambo waku na ngoro ndĩ haha ngũkenie na ngũtĩithie na ngũgocithie. Andũ aya no ngĩmomia mbaru nĩ mĩtheko gũtirĩ kũndũ mangĩkũroria. Andũ ona ũngĩmakenia gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩkĩra mũnene. Wendo wa mũndũ agũtigagĩra kaburi-inĩ na ihumba rĩa tĩri na mahũa, agagũkinyia mũthia. Nowe nĩ ũthiaga na mbere na wĩra igũrũ rĩa mũndũ waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũtheru. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno. Ndakũgoca mũno we ũiyũrĩte gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. We ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma. We ũramethũrire tũtembe. We ũtoranĩtie mbara ciothe cia mũhuro wa riũa cia thamaki a thĩ. Na ũgatorania matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu witũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũrĩithi mwega. Kĩrĩra gĩa thĩ ndigũkĩenda kĩrĩa gĩthugundagwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Ngwĩrirĩria kĩrĩra gĩaku gĩ giki na ndiĩgarũrũka meciria. Ona ngoro nĩ ĩtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Gwĩthĩna kũrĩ gĩkeno kũrĩ nduma kũrĩ ũtheri we wĩ Ngai. Ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai. Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Ngai cia ũndũire ti Ngai. Ona ũndũire wa Ũyahudi ndwakũmakirie. Ũyahudi wa Akolosai ndwakũmakirie. Ũyahudi wa Mũroma ndwakũinainirie. Ngai wakwa Mwathani wakwa, Ũyahudi na Roma matiakũinainirie. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Theria meciria ma andũ aya tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Theria ngoro ciao. Theria mĩĩrĩ ĩno na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Ngai ũtarũagĩrĩrwo, Ngai wĩrũagĩrĩra. Ngai ũtoragĩrio, Ngai wĩyũragĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ. Nĩ ndakũinamĩrĩra. Ndikũinamĩrĩra ngai cia thĩ. Ngũinamĩrĩra Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndikwĩnyihĩria ngai cia itonga na nene na andũ arĩa marĩ igweta. Ngũnyihĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. We wĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Jesu witũ.
ndaria kirathimo kuri kanitha wa Theophilus Church uyu ugeretie gukinyagiririo thi ni ahoi mihianano uyu ugeretie gukinyagiririo thi ni aria marenda gushine makorwo no ni ndagutia we oconoraga Hamani ni ndagutia we wabararagia Mordekai ni ndagutia Ngai wa iguru we oconoraga andu aria meguthaga githuri makona tario na ririo kiona wi mundu kuri ugakorwo wi kindu hatari thege tiri kindu gia kufutha wewe Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai mutheru ithuĩ ti ngumo twethaga ithuĩ ti indo twethaga nĩ ũthamaki wa igũrũ twĩriragĩria nĩ thengio Ngai ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mohoretwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na rĩo gũtũteithia kuohora rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno ndeiga harĩ we ngĩkwĩra ĩtĩkĩra kũhũthĩra mahinda maya ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ndingĩriganĩrwo nĩ kũnengera na ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Lecho Wangari moko-inĩ maku nĩ orotetwo nĩ moko maingĩ nĩ arĩrĩirwo nĩ tũnua tũingĩ nĩ ecirĩirio nĩ meciria maingĩ no we wĩ Ngai wa ũhotani twĩkanĩria meciria-inĩ maimaramari twĩkanĩria mĩarĩrie-inĩ ya tũnua tũrĩa tũtũrĩku Ngai kĩgongona kĩama twĩkanĩria nginya moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya ũreke mome niwe warĩ na mũthamaki Jehoshafatu kĩmwĩra Jehoshafatu mbara ti yaku niĩ nĩ ũhotani ngũkũnengera rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya twanengera na ndungata ĩno moko-inĩ maku gariũrana na arĩa maragariũrana nake gũtirĩ macindano-inĩ arĩ gũtirĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ arĩ ti ũingĩ wa andũ aretha araria ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma noguo nĩguo kũrĩ icirĩro-inĩ rĩa mũndũ mũthingu nĩ ũkoragwo ho ũguo wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũthingu wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũtheru wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũhotani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wakwa mwathani wakwa gariũrana na arĩa maragariũrana nake na tondũ ndũtoragio nĩ mbara Jehova wĩgocithie wĩonanie Ngai tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi tondũ wĩ mũigua-tha na wĩ mwĩhokeku nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me hitho-inĩ ũguũrĩtie nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo iria ũrekereirie kũrĩ andũ aku rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha mũno ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ caitani ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia ndamũhitha handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme na ndekĩra ũira wa ũtorania tũnua-inĩ twitũ ona kanua-inĩ gake ũmũtoranĩirie na ũmũrũĩrĩire na ũkamũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai ndekũhoithio mĩhianano nĩ thĩ ndekũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya na igweta ekũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na nĩkĩo tũkwendete na nĩkĩo tũroiga wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru nĩkĩo tũroiga wĩ mũhotani wĩ mũhotani wĩ mũhotani mũrũi mbara cia thĩ nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ ndagũtũgĩria
we otoragia mihianano yothe, we otoragia wara wothe na mwitio wothe, we otoragia uhinga wothe, nindakuinamirira. We Ngai mwega na we Ngai mutheru. Kanitha wa Jesu Kristo we moko-ini make, na nĩ wega ine no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai akĩrĩ o mwega. Mwĩ karibu sana ariũ na arĩ ithe witũ, ngwĩciria rĩu thauti nĩ njega, na niĩ ngũriganĩirwo ti mahĩtia ma mũndũ, na niĩ ngũriganĩirwo nĩ gwĩka gwakia microphone, na Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Ngwĩciria rĩu nĩ mũranjigua wega, ndona mũkiuga hakuhĩ na sauti, na nĩ wega nĩ tondũ rĩu nĩ yakinya wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Mwathani, na mũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na mũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai witũ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, o harĩa ũrĩ ũigue ũgacĩrĩte nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue wĩna hinya. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata witũ, na tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia, na nĩgetha Ngai witũ atwĩrathimĩre na atwĩke maũndũ mega. Ngai wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru mũno, na Ngai witũ wĩ mũiguatha mũno, na Ngai wĩ mwĩhokeku mũno nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mathaa maya, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo ndĩ njĩra-inĩ ciaku ngĩkwĩra tu wĩ Ngai. Nĩ tha gũkorwo ndĩiguĩte na gũkorwo ũnjarahũrĩte. Nĩ tha ciaku gũkorwo tũhete kĩgongona gĩkĩ, nĩ tha ciaku gũkorwo warahũrĩte athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tukĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ Mwathani arĩ mũthenya wa Tuesday, harĩa twambagĩrĩria mahoya maitũ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ,
Ngai ndahoya gutongorio niwe, ndahoya unjiguirire tha, ureke Ngai kigongona kia magutungate uria kwagiriire. Reke njarie mugambo waku uria wagiriire. Reke njarie kiugo giaku Mwathani nigetha giteithie andu aku na gikire kanitha waku hinya. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. Ngai witu wi mwihokeku na wi mutugi, na Ngai witu wi muiguatha. Nidagutia muno Ngai, nidakwambararia muno, nidakwinyihiria muno, gutire Ngai ungi tawe. Ndacokia ngatho ni tondu wa hinya na unene waku. Ndacokia ngatho ni tondu wa wihokeku waku. Ndacokia ngatho ni tondu wi Ngai. Na niwe Ngai-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV, na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũhoti mũnene, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ tha ciake nĩcio itũkinyĩrĩire. Tha cia Ngai nĩcio itũkinyĩrĩire, na ũtugi wa Ngai nĩguo ũtũkinyĩrĩire. Nĩ wega nĩ tondũ Jesũ mũrũ wa Ngai angĩkũiguĩrĩra tha, no nginya mũtũrĩre waku ũcenjie, na no nginya mũikarĩre waku ũcenjie. Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai angĩkũiguĩrĩra tha, no nginya wohetwo wohorwo, na no nginya wĩ rũkũngũ-inĩ ume rũkũngũ-inĩ. Mwĩ karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ pole sana ira kũrĩ andũ tũrarĩ tũhoe nao andũ erĩ, na hatirĩ ona ũmwe ndĩrahoire nake nĩ ndĩrekomeire, na ndokĩra ndĩ mũkenu, ũguo ndinokĩra ndĩ guilty, na ndĩrakoma na toro ũcio nĩ wa thayũ na wa gĩkeno kĩa Ngai, ti wogũta. Niĩ nditongoragio nĩ toro wogũta, nĩ toro wa thayũ na wa gĩkeno kĩa Ngai na wa kũiganĩra, na ndĩrona kĩndũ kĩega ta thayũ ũgĩtungata Ngai na ta gĩkeno ũgĩtungata Ngai. Mũtikamake, mathaa marĩ oho no tũkũhoya na no tũkwaranĩria, na handũ ha tũhoe gĩcũngaga-rĩ, Ngai witũ no mwĩhokeku. Ona nĩndĩrarutĩte namba cianyu na ngeharĩria mũno no Ngai akĩrĩ o mũtugi. Nĩndakora andũ erĩ nĩmekũnyandĩkĩire, Bishop bado tunangoja, na ndokĩra ndamba gũtheka. Ngai nĩ mwega, ndamba gwĩkenera tondũ nĩma kaba gweterera Ngai, kaba gweterera Ngai. Niĩ mũranjetereire na nĩndĩratĩrire na ndĩrakoma, no Ngai ũrĩa twetagĩrĩra ndatĩraga. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndatĩraga. Ũndũ ũcio no wandu tondũ mũranjetereire tũhoe. Nĩ hakuhĩ andũ ana atatũ, no gũtirĩ ũndũ tũrekire. Ndinarĩkia mission ĩyo, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndatĩraga. No niĩ no ndĩre, mũrata waku no atĩre, andũ anyu no matĩre nginya maruga-inĩ maku. No Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai no nginya arĩgũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndagĩa na maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩyo ndokĩra gĩthaa gĩa thaa 10, ona ngĩingĩra mathaa macio nĩguo ndĩrenda tũmenyere hanini hanini. Ndera Ngai nĩ thengio tondũ ona toro nĩwe ũheaga andũ aku, na toro wa thayũ nĩwe ũheanaga, na toro wa thayũ nĩweheragia stress, ũkeheria mĩnoga, ũkeheria mbara nyingĩ thĩinĩ wa meciria, tondũ nĩ toro wa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũguo no tũkũhoya, na andũ acio me mtandao-inĩ no tũkũhoya, na nĩnjũĩ Ngai no egwĩka ũndũ, na Ngai nĩekĩte. Ũguo Ngai nĩahotanĩte. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũrĩ thĩinĩ wa Jeremia 48 na tũkinyĩtie harĩa 34. Na
nĩ harĩ ũndũ ngwĩciragia thĩinĩ wa raini-inĩ ya 33. Ũguo tũgĩcokera raini ya 33, nĩ kwenda tũnyitanĩre kiugo kĩ haha twĩcirie ũhoro wakĩo, na ũnjĩre atĩrĩrĩ, we ũrona atĩa, ũreciria atĩa, na korwo nĩwe na wĩrwo warie-rĩ, ũkiuga atĩa. Na tondũ twaragia twĩ kĩndũ kĩmwe ariũ na arĩ ithe witũ-rĩ, na twaragia tũteithĩtio nĩ Ngai mwene hinya na mwene ũhoti-rĩ, tareke ngũthomere kiugo gĩkĩ kamũira tũgũcokera raini ĩyo yothe. Wambe ũnyite kiugo kĩu tu. Nĩ ndũmĩte ndibei yage o kwaga ihihĩro-inĩ ciayo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ndũmĩte ndibei yage o kwaga ihihĩro-inĩ ciayo. Ningĩ rũthĩrĩrie-rĩ, no njage kũgĩa na mawoni ta maku, nawe no wage kũgĩa na mawoni ta makwa. No andũ a Ngai nĩ maciraga na makarũthĩrĩria, twĩragwo atĩrĩrĩ, mũthomi mũũgĩ aikagia ritho kabere. Atĩ nĩ ndũmĩte ndibei yage o kwaga ihihĩro-inĩ ciayo. Bwana asifiwe sana. Ndirenda wambe ũthiĩ igũrũ kana ũrĩkie. Nĩ kiugo kĩu ndĩrenda twambe twĩcirie ũhoro wakĩo. Ndibei yaga nĩkĩ? Yes. Ona ĩkuo-rĩ, ĩrehage kĩ? Nĩkĩ ĩrehage thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ? Reke tũtue ndibei ĩno-rĩ, nĩ ya mũhihano. Nĩ ndibei ya mũhihano ĩrĩa ĩkĩhũthĩkaga hihi nĩ makanitha na ĩrĩa ĩkĩhũthĩkaga gũkĩhe andũ gĩathĩ. No niĩ ndihũthagĩra ĩyo tondũ no njohi. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na gĩkeno kĩrarutũrũrwo thĩinĩ wa andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Nĩ ũraiywo gĩkeno gĩaku. Itanjĩra atĩrĩrĩ, gũgĩgatuka-rĩ, ta rĩu tondũ nĩ mũkĩrĩte-rĩ, ũkũhũra kanua maita maigana, ũkũng'ũrĩka maita maigana. Nĩ ũramenya mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai na mũndũ wothe umĩranĩtie ngoro na Ngai, gĩkeno nĩ kĩraga kĩa mũtũrĩre. Saitani nĩ ehĩtĩte nĩ tondũ wa kaũndũ kanini mũno tũtareciria na kaũndũ tũtarona. Gĩkeno kĩa mũtũrĩre nĩ kĩagĩte. Ta njĩrai, nĩ mũtumia ũrĩkũ ũrakena gĩkeno kĩa mũtũrĩre arĩ mũhonoki? Nĩ mũthuri ũrĩkũ ũrakena gĩkeno kĩa mũtũrĩre arĩ mũhonoki? Ta njĩrai ariũ na ithe witũ, nĩ andũ aigana marakena gĩkeno kĩa mũtũrĩre? Uge atĩ we wĩna gĩkeno 100%. Gĩkeno kĩagĩte nyũmba-inĩ ya Ngai nĩkĩ? Tondũ gĩkeno nĩ kĩagĩte mĩciĩ. Nĩkĩo gĩkeno kĩagĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ũhũrĩte kanua maita maigana.
ungurikite maita maigana uikarite na muikarire utari atia thiini wa kuria urutaga wira urutaga wira utari atia kana uga no kuumiriria. Bwana asifiwe sana. Ikinya riu ringi ria ndibei yare o kwaga ihihiro-ini ciayo na ngwiciria ni urandika ni irio iriku mundu ariaga ikamukenia, ni irio iriku mundu ariaga ikamukenia. Ariu na arithe witu, murithe wa mukristiano ni atakitwo ni daimono, munywire wa mukristiano ni atakitwo ni daimono. Ni muramenya ungithie kuri andu amathomagira uhoro wa irio, kila kindu ni kirwaragia mundu cancer, ona ukarigwo ukiria ki. Waria giki ni githukagira mundu waria giki ni gigukurehera ngaki. Waria sausage ni mutu wa ngano gatukanio na wa ngima wa githii ngogekirwo gacumbi kanini. Saitani ni atuyite maiyo irio-ini citu, na irio ni cia Ngai. Irio ni Ngai uheanaga. Ndika ni muramenya nginya gikeno ni kiaingirire irio-ini. Niko giciria na riki ingikorwo ndirio nyiki ngiciria no uhonokio-ini ri turathi tunyariritwo o kahora kahora. Tariu nikocaga Ngai muno, mwena wakwa nie ndiri kindu itariaga. Tigo waru ti ni kiekire na ti waru itariaga, tondu waru ri irugitwo chips na deep fry to no waru ni ndiaga, no cia mukimo na gukarango ona ungitinda nacio hau. Ni twagithitio gikeno kia irio ariu na arithe witu, tondu Saitani ni amenyete ni kuri na kirathimo kia irio kiria turathimirwo ni Ngai. Gikeno na guoya ugaikio irio-ini, agawaria maguta ma ng'ombe agogwika atia, agawaria maguta ma mburi agogwika atia, urie ma chemical. Ni kuri na maundu mathengetio uturo-ini wa mwitikia, na ni maundu mahuthu muno no tuonaga tari o kawaida. Saitani ni aingirite muno nginya ona murire-ini waku na munywire-ini waku. Ngai witu ni atuiguirire tha. Na tuli thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai, tuli thiini wa utungata-ini wa Ngai, na no tuli ho thiini wa mitambo-ini ya YouTube na Facebook. Bwana asifiwe sana. Wathi kuri nyama cia kuhihia ni irehage ngauti, anga ni irehage cancer ndogo iyo, na ndogo iyo nginya niyo Ngai arutagirwo nayo magongona. Ngai uria twitikitie, ni Ngai uria njitikitie
mũrũ wa Ngai atanambwo mũtharaba igũrũ, magongona ma njino nĩ amũkagĩra na nĩ ndogo ĩyo. Na ihĩĩ cia Eli itiakuire nĩ tondũ wa ndogo, kwa Eli gwathirire nĩ tondũ wa waganu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ nĩ ndũmĩte ndibei yage o kwaga ihihĩro-inĩ ciayo. Nĩkĩ kĩagĩte thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai? Nĩkĩ kĩagĩte thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩkĩ kĩagĩte? Nĩ ndibei ĩrĩkũ yagĩte ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, ariũ na arĩ a Ithe witũ? Nĩ mũciĩ ũrĩkũ ũrathekwo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ? Nĩ mũciĩ ũrĩkũ ũtaingĩrĩtie roho wa maheni? Ndibei ya gĩkeno githĩ ndikeninĩtwo? Ndibei ya kwaria mamĩciĩ-inĩ githĩ ndĩgĩthengetio? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩagĩte thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ? Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩagĩte mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Thayũ na gĩkeno irogĩa hamwe na inyuĩ. Na tũmenye atĩrĩrĩ, ona mwĩrĩ-inĩ ũcio waku nĩ kũrĩ kĩndũ kĩagĩte, nĩ kũrĩ na gĩkeno ũraga. Nĩ atumia igana mararara marĩa thaithi Ngai na marĩa hoi Ngai, no mararara makĩrĩra nĩgetha maheo athuri, na arĩa marĩ kũrĩ athuri nĩ kuma maroima. Gwĩ gĩkeno kĩagĩte, ĩtĩkia gwĩ kĩndũ kĩagĩte. Nĩ athuri igana mararara makĩrĩra. Bwana asifiwe sana. He kĩndũ gĩthengie ũhonokio-inĩ. Tũgwĩka atĩa ariũ na arĩ a Ithe witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gĩkeno gĩkuoneka harĩ Mwathani. Gĩkeno gĩkuoneka harĩ Jesũ witũ. Gĩkeno no kĩage kuoneka harĩ mũthuri. Gĩkeno no kĩage kuoneka harĩ mũtumia. Gĩkeno no kĩage kuoneka harĩ mwana. No nĩ rĩrĩ nĩ indo iria ikoragwo ibataranĩtie ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Nĩ atumia igana makoragwo makĩrirĩria korwo no makona kana narĩ kamwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo he gĩkeno ũtarĩ nakĩo. No nĩ ngwenda gũkũũmĩrĩria na gũkũririkania ngwĩre, gĩkeno kĩu ũratha kĩa mwana gĩtikanatũme ũrwo nĩ muoyo wa tene na tene. Gĩtikanatũme wage muoyo wa tene na tene. Ngai ũyũ arogũteithia na Ngai ũyũ arokũririkana. Ngai ũyũ arokwambararia na agwĩke maũndũ mega. We nĩwe ũĩ ruo rwaku nĩ rũrĩkũ. Nĩwe ũĩ thĩna waku nĩ ũrĩkũ.
no ndironire nĩ gĩkeno gĩthengetio thĩinĩ wa ũhonokio, thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ, tondũ maũndũ marĩa twĩrĩirwo nĩ Biblia ti mothe tũnyitĩte. No mangĩ Saitani arekĩra baria nĩgetha ũndauti Ngai waku. Nĩ mũtumia ũrĩkũ ũtangĩrirĩria mũthuri? Nĩ mũthuri ũrĩkũ ũtangĩrirĩria mũtumia? Na tũrĩ ahoi Ngai na tũrĩ ahonoku, no gĩkeno kĩu nĩ kĩraga. Ũguo nĩ harĩ na ndibei thengie ũtũũro-inĩ wa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Nĩ kũrĩ na gĩkeno gĩthengetio. Nĩ ngũiguaga ruo nĩ tondũ wa andũ arĩa magarũrũkaga na andũ arĩa mathũkagio meciria makagarũrũka. Ndona andũ arĩa mathũkagia andũ meciria na Saitani makoragwo kategori-inĩ ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũthũkagia mũndũ meciria, handũ ha kũnyitĩrĩra meciria ma mũndũ akamaharagania, akoragwo mũtumwo wa ndaimono na akoragwo mũtumwo wa Saitani. Mũndũ ũrĩa ũheaga mũndũ mataro mahĩtanu, akaria na mũirĩtu mũcerere kanitha-inĩ, akamwĩra ĩhĩ thiĩ ũgĩe mwana na kũu ũinũke. Macio nĩ mataro ma ndamathia. We na Saitani mũtirĩ ũtiganu. Nĩ kũrĩ na ndibei njerithĩrie mũtũrĩre-inĩ waku, no waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ihinda rĩa gũkena no rĩgũkinya. Ndũkamake nĩ ũndũ ũrĩa ũrona tocereirwo moko-inĩ maku. Na thĩno ĩna thĩna ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũratũngana na kairĩtu ka mĩaka 20 gakuĩte briefcase ya red na blue gathiĩ kũhika tondũ nĩ kona mũthuri. O hau barabara-inĩ ĩyo kagerete noho hekũgera mũtumia wa mĩaka 45 kana 50 akiuma kwa mũrũme tondũ nĩ anogio nĩwe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Wona nĩ thĩna na waga nĩ thĩna, ndũkũiganĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai atarĩ ngoro-inĩ. Ndibei ya gĩkeno ndũkũmĩona Jesu mũthamaki wa thamaki atarĩ ngoro-inĩ yaku. Ndibei ya gĩkeno ndũkũmĩona mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkorwo na mũthuri ti ũkombo na gũkorwo na mũtumia ti ũkombo. Waya gũkorwo we nĩwe ngombo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ harĩ tofauti ya ngombo na gũkorwo ũkombo-inĩ. Nĩngenaga nĩ aciari aitũ, onokorwo nĩ rũgano rũrĩa ingĩkĩheana rwega nĩ rwa Nding'ũri. Aciari aitũ nĩ makiragĩrĩria mũno. Athuri arĩa matũciarire kana arĩa mamũciarire manyuaga mbeca ciothe na me mawĩra na matigũthomithia ciana na matiramaka na marakorora mũrakoka igũrũ. Nĩ kwarĩ ũkirĩrĩria thĩinĩ wa mĩciĩ kũrĩ atumia arĩa matũciarĩte. Nĩ kwarĩ ũkirĩrĩria thĩinĩ wa mũciĩ kũrĩ athuri arĩa matũciarĩte. No mũthĩ ũrarĩra matunda ma ũkirĩrĩria ma mami wanyu
mababa wanyu totigukiuga na athuri makoragwo marĩ ũru. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ na gĩkeno kĩagĩte nginya kũrĩ ciana, na thĩ ĩno ti ngenu. Thĩ ĩno nĩ ndakaru ariũ na ithe witũ, na kila mtu ako na stress zake. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra, kĩrĩa ũrona gĩtirĩ ho thĩinĩ waku kĩrĩa kĩngĩtũma ũkene. Amũkĩra maathani 10 ma Ngai. Ĩyo nĩ dose ya ũhonokio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngwĩciragia o thĩinĩ wa ndibei ĩno ĩtũmĩtwo yage ihihĩro-inĩ. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kũnyota. Kũnyota. Nĩ mũĩ mahinda marĩa tũratũra andũ matiranyota ta maĩ, nĩ maĩ ta maya nyuaga haha. Andũ mena nyota mũnene wa waganu. Andũ mena nyota mũnene wa ũiti wa thakame. Andũ mena nyota mũnene ya kũgera na ngero. Ira nĩ harĩ mũndũ mũrahũrire thimũ na aranjĩra egũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ egũka nĩgetha ndĩmwĩre kaunti ĩrĩa kwenda andware nĩ tondũ wa mahoya ma ciana. Nĩ rũgendo nyambĩrĩirie rũritũ mũno, na nĩ rũkwenda mahoya maingĩ ariũ na ithe witũ. Nĩ rũkwenda mahoya maingĩ na Ngai ya provide, na andũ arĩa Ngai ekũhũthĩra ahũthĩre. Ona andũ arĩa ndoigĩte nĩ ngũhũrĩra thimũ atatũ nderirwo tiga nĩ niĩ ngũtũmana, na ndikararanagia na mũnyũmbi. Ndũkahũrĩre mũndũ thimũ. Nĩ niĩ ngũka ngwĩrehe ndĩ Jehova. Nĩ niĩ ngũtũmana. Haleluya. Ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Nĩ niĩ ngũhũthia ng'endo ici. Nĩ niĩ ngwĩrĩte ũthiĩ na wĩke ũndũ mũna na mũna. Nĩ mũĩ Ngai nĩ atũmanaga ariũ na ithe witũ. Tarĩkei ndĩmwĩre, tatigai gwĩtĩkia Ngai wa kũhingĩrwo hau kanitha-inĩ. Niĩ Ngai nĩ andũmaga matũũra matiganĩte. Thiĩ wĩke ũndũ mũna na mũna, na to nginya ũthiĩ ũgĩkaga andũ makĩmenyaga. Mahinda marĩa ndĩramũtaragĩria ũrĩa kũrĩ tũkĩaria, ndarĩkia kũmũhe ũhoro aranjĩrire I'm a victim. Nĩ ndaiginoire ciana ciakwa. Ciana ciakwa nĩ ndacirekereirie magĩtuĩka drugs bũrũri wa Rũraya, na nĩ thikĩte erĩ nĩ makuĩte. Nĩ ngũhoya Ngai andeithie na ruo rũrĩa ndĩ naruo thare rũciaro ũguo roigire. Thĩna ũrĩa ndĩ naguo na mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo tondũ nĩ mĩthiru, nĩ mĩthirĩrĩkĩru, ndĩ na mĩaka 65, na mati mĩthiru mĩaka ĩrĩ ho. Nĩ ngũka ũnyonie ũrĩa tũgwĩka tũthare rũciaro. Bwana asifiwe sana. Gwĩ kĩndũ kĩraga thĩinĩ wa mĩciĩ, ona kũrĩ kĩndũ tũtarĩ nakĩo thĩinĩ wa makanitha, ona kanitha wa Theophilus. Kwĩna nyota wĩkuo andũ mataranyotoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na thĩ no yathamĩtie kanua na nĩ thakame yameria. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha.
Uhoro ndukae kuira kana kuhuthia. Uigue na matu maku no goce Ngai tondu ni wa uigua. Na wire Ngai ni thengiũ ni tondu ni wa uthikiriria. Thiri ni bangaga woko yayo. Ona ma NGO ri ni mabangaga mawoko ma gucangithia. Ukabangwo woko andu makoiga magoko mathie Mombasa maguru. Nigetha macangithie mbeca cia andu guthondekwo murimu fulani. Andu akiroho ri turi otoro no ni tugithiaga mission. No mission itu ri ni tumitangathaga. Ngai witũ arondeithia ndigeke ũrĩa andũ athĩ mekaga. No nĩ mũkamenya mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ kwarĩ na mũndũ wa Ngai handũ. Bwana asifiwe sana. Kaunti ciothe rĩ ciana nĩ neane ũthamaki-inĩ wa ndaimono. Anake nĩ aneane ũthamaki-inĩ wa Saitani. Ciana nyinyi newborns ni aneane ũthamaki-inĩ wa nduma. No kuoneka atuhonokerie ruciaro. Ni mũĩ ni mũtuĩkĩte andũ a kĩriganĩro. Na nĩ mũĩ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Ni mũĩ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Ariũ na arĩ ithe witũ mwatuĩka andũ a kũriganĩrwo biũ ta ngĩrĩ. Ĩtagwo ngĩrĩ nĩyo ĩkĩriganĩrwo mũno. Mũtikariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa muonete na marĩa mũiguĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ira nĩndĩraririkanirio maũndũ maingĩ mũno marĩa mara happen ũmũthĩ na marĩa megũthiĩ na mbere kũ happen. Nĩndĩraririkanirio nĩ mũndũ ũbuatĩte wega mũno. Anjire kũbuatĩte mĩaka 3 na nuthu. Na kũndũ kũingĩ wari ũndũ mũritũ nĩ nyandĩkaga ngatigwo ngĩmeditate. Aranjĩra kwĩ hĩndĩ woigire Ngai nĩ ekũirigũrĩra Mũfilisti na ekũharaganio mũthenya barigici mwĩroreire. Aranjĩra kwĩ hĩndĩ woigire matũũra marĩa mairigire mataragoca Ngai megũcinwo na mwaki na ũbiriti mwĩroreire. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra kwĩ hĩndĩ waririe mũthuri, anjĩtaga mũthuri. Bwana asifiwe sana. Mũthuri kwĩ hĩndĩ waririe atĩ nĩtũkũmenya thamaki arĩa maratũtongoria ũrĩa mahana, tondũ nĩtũkũmenya ngai ciao ũrĩa itariĩ kũringana na maũndũ marĩa mũthamaki egũtongoria namo na marĩa kwamũkĩra. Mũrĩmenyaga mũthamaki wanyu nĩ wa mwena ũrĩkũ na ciĩko. Etĩkĩria kĩhiko kĩa ũrũme kwa ũrũme mũkamenya ũcio ti wa Ngai. Etĩkĩria kĩhiko gĩa atumia gwa atumia ũkamenya ũcio ti wa Ngai. Anjĩra mũthuri maũndũ macio nĩ wagwetete. Na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno hũrĩte tiki. Na ndĩregũmĩra mũthuri no kwaria ũraria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũraririe ũhoro wa ciana. Nĩ ndĩramaka tondũ nĩ ũraririe. Tondũ maũndũ 10 ndigũkwĩra nĩ 10 na kĩ nĩ warĩtie na ngamona na maitho maya. Rĩu ndĩrarigwo ũyũ wa ciana Mwathani noguo tekũhingana noguo tegũkinyanĩra. Andũ manyotete nĩ thakame matinyotete nĩ maĩ. Andũ manyotete nĩ magongona ma Saitani matinyotete nĩ magongona ma kũrutĩra Ngai ũrĩa we. Tondũ igongona rĩa thakame ya mũndũ rĩarutĩirwo mũtharaba igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra nĩ warĩirie bũrũri ũrũgamĩte wega mũno ũtekwĩgũmĩra. Andũ mũtikohorithie Baraba, mũtikohorithie Baraba. Mwetie Baraba biũ
na ũgĩkira. Bwana asifiwe sana. Na amwe maũndũ macio mothe meho, nĩ mũĩ ũrĩa twaragia tiguo twĩkaga. Nĩ mũĩ ndeto cia kanua nĩ nyingĩ gũkĩra ciĩko, tondũ kwĩ ndibei thengie, kwĩ ndibei yagĩte thĩinĩ witũ. Ndirenda ũmĩoe na njĩra ya ũrĩu, tondũ andũ maigua ndibei meciragia ũhoro wa njohi, na angĩ magagĩciria ũhoro wa mũratina. Ithuĩ tũtirĩ kũu, tũrĩ ũrutani-inĩ wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. He kĩndũ kĩagĩte, he wĩra ũtararutĩka, tũgwĩka atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta ingĩra naniĩ thĩinĩ wa Jeremia 48, kwambĩrĩria 33. Na arĩa matwandĩkagĩra na Gĩthũngũ mũtwandĩkĩre, Lucy twandĩkĩra na Gĩthũngũ wega. Arĩa mandĩkaga na Gĩkũyũ, mũndũ ũgwĩtwo John na mũrũ wa ithe. Gũtigacoka kũiguo gĩkeno ona ndũrũhĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa ũraciaraga maciaro maingĩ, ona kana bũrũri wa Moabi. Nĩ ndumĩte ndibei yage o kwaga ihihĩro-inĩ ciayo, na kwage mũndũ wa gũgacoka kũhihĩra thabibũ kuo, na mbugĩrĩrio ya gĩkeno, mbugĩrĩrio ĩyo rĩ ĩgatuĩka mbugĩrĩrio hatarĩ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũhoro mũrĩahe, ũhoro nĩ mũiguĩte. Ndakwĩra NGO nĩ ithondekaga woko na ikahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, na nĩ ũkũheana na charity icio na ũgakĩheana mbeca nyingĩ mũno. No wĩra-inĩ wa kĩroho rĩ, tũtirĩ tũrathondeka woko ya kuga atĩrĩrĩ, nĩ twarega ũthamaki wa Saitani gũtawara. Ũndũ ũrĩa ngwendete kũgweta nĩ ndanyitwo kanua nĩ mwene ũheani na mwene ciugo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Githĩ mũtirona thayũ gũtirĩ? Githĩ mũtirona guoya nĩguo rekereirio thĩ? Nũ ũtaretigĩra nginya mũthenya? Ona ũtukũ nĩ kwegega tondũ wehingĩra wakoma rĩ, nĩ ũrona ta wĩ safe hanini. No wĩ nduka-inĩ na kũu, na wĩ thoko-inĩ na kũu, na wĩ wĩra-inĩ na kũu, ndũramenya ũrĩa kũrĩtuka, tondũ gĩkeno nĩ kĩagu. Thayũ gũtirĩ. Thayũ gũtirĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndũrũhĩ gũtirĩ mĩgũnda-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndikanyũ ũrĩ wakorwo nĩ nyoni ĩtagwo ũtukũ mũũru. Nyoni icio itikanamũkore. He hĩndĩ ndaririe kĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ mũigaga mbeca cia ũtukũ mũũru, na ũtukũ ũcio mũũru rĩ okaga na mĩtino ya barabara na ndwari cia ũtukũ. Ũtukũ ũcio mũũru warwarwo rĩ na wonekana mũtino rĩ, ũrĩaga mbeca ciaguo kanina.
nacio mbeca cia ũtugi wa Ngai rĩ, mũroragia kũ? Bwana asifiwe sana. Nĩtwĩigagĩra mĩthithũ ya maũndũ moru na maũndũ ma mĩtino marĩa mangĩoneka tondũ nĩtwagire kwĩhoka Ngai. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Gĩkeno gĩkĩ nĩkĩagĩte ariũ na ithe witũ, na nĩmũgwĩtĩkania naniĩ gũtirĩ gĩkeno. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, thĩ rĩ ĩrakuonia kwĩna gĩkeno, ĩgakwĩra raha jipe mwenyewe. No thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ariũ na ithe witũ nĩ kũrorwo. Rũciaro rũrũ rĩ, nĩtũkuona atumia ta arĩa me thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 2 mahonokie rũciaro rũrũ. Kana gũkuoneka arũme ta Herode na Firaũni arĩa moragaga ciana nĩgetha thamaki ndũkae kuma moko-inĩ mao. Firaũni githĩ ndoragire tũhĩĩ nĩ tondũ wa Moses? Nĩ athamaki aingĩ manoragana nĩ tondũ wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ wetereire kũigua na matũ maku? Mbugĩrĩrio ĩrĩa ĩrĩ thĩ ĩno, mbugĩrĩrio atĩ nĩgũkagĩa na mbugĩrĩrio, andũ eyendi, andũ matangĩteithũrĩkana. Mũtũrĩre ũyũ ũkaritũha ũgacagaca, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na iũndũ, tondũ gĩkeno nĩ gĩathengirio kĩa mũtũrĩre. Atĩ andũ makarĩaga na matihũne, na nĩma andũ mĩhuko yao nĩ mĩiyũru, no mamĩrutaga gũkũ bũrũri-inĩ makamĩtwara mabũrũri ma nanja, gũthiĩ gũsave kuo. Nĩ igũcoka kengwĩre itaruti. Atongoria mũthikĩrĩrie na mũigue, mbeca ciothe mũhaite mũgatwara mabũrũri ma nanja nĩ igũcoka. Nĩ igũcoka. Ngai nĩ akũruta wĩra, tondũ nĩcio hahami, nĩ cia ũici, nĩcio tunyani, nĩgetha mũcindane nũ wĩna thaa ya goro, nũ wandĩkaga na karamu ka goro, ngacibũ hũthagĩra yake. Ũyũ Ngai egũtigĩra nĩ ciacoka, na igĩcoka ndũgũkorwo wĩ harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ othe marageria gũcaria ũrĩa megũtonga, nginya na makanitha-inĩ. Rĩu tũtirahunjia nĩ ũndũ ũngĩ, tũrahunjia nĩ getha andũ marute indo. Etagwo Ngai ũyũ. Nĩ ndũmĩte ndibei yage o kwaga ihihĩro-inĩ ciayo. Ngai nĩ ũtũmĩte nginya gĩkeno kĩage, tondũ andũ matiragũtungata na mana roho. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Tathikĩrĩria ũigue na ũthikĩrĩrie wega. We ũthikagĩrĩria kinere. Mũthikĩrĩirie kana nĩ mũkomire andũ a Ngai?
mothamaki mothe mathi ni marainainio ni mwene ũhoti. Hinya ũrĩa wothe o bũrũri ũrĩ naguo ni ũrainainio ni mwene ũhoti. Nĩmũthikĩrĩirie? Mabũrũri marĩa marĩ hinya na marĩ igweta ni marainainio ni guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mabũrũri mothe marĩa marĩ igweta, ona maya mwĩtaga super power, guoko kwa Jehova nĩ gũtambũrũku. Ngai nĩekwagithia ũtonga wa thĩ gĩtĩo, tondũ ũtonga wa thĩ ũkoretwo wĩ ndamathia nene ĩrainamĩrĩrwo nĩ nginya mwana mũnyinyi. Ino ndamathia mũinamĩrĩire ya motonga manene, manyũmba maingĩ matirĩ na ũhoti kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Nginya ona bũrũri-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo ũrĩa njiarĩirwo, bũrũri nyendete mũno, guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ rĩakuo. Na wandĩke handũ, na wandĩke into bracket, nĩ mũkwambĩrĩria kuona hinya wa guoko kwa Ngai. Nĩ mũkwambĩrĩria kuona hinya wa ũhoti wa Ngai, na nĩ mũgũtindĩkĩrĩrio handũ kona-inĩ na mũtiĩrica mũcarica wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mũtikwĩrica. Nyũmba iria andũ moragĩra nĩ tondũ wa ikeno mabũrũri ma nanja kana bũrũri-inĩ, iria ihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya waganu, gũkũ guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ. Nĩ gũgũconorithio andũ me igweta, nĩ gũgũconorithio mabũrũri me igweta. Tondũ Ngai ũyũ nĩarekereirie mũraika wa kũng'aũrania ũhoi wa mĩhianano. Nyũmba teno yakorwo ĩhandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano, Ngai ndaramakio nĩyo. Ngai ndaramakio nĩ thogora ũrĩa ũhũthĩrĩte. Meri cianyu, ndege cianyu, guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ gũgũcierekera. Mikaya wa Imura ndaririe ũrĩa mũthamaki endaga, akĩahũrirwo makobi akĩrorana hamwe na agĩikio kanyũmba ka nduma nene. Ngai wa ũhotani nĩegũtũhotanĩra, nĩekũhotanĩra. Naguo wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte nĩngũũruta, tondũ kwĩna wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte. Amen. Bwana asifiwe sana. Mĩthingi yothe ĩtarĩtwo nĩ Ngai nĩkũmomoka. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩakĩigue. Ndĩra-inĩ ya 34 thĩinĩ wa Jeremia 48 verse 34, nĩmanĩrĩire na mũgambo mũnene kuma o kũu Hesiboni o nginya Eleale, ona nginya Jahazu, na makanĩrĩra kuma Zoaru o nginya Horonaimu, na Egeligathu Selisia
nigukorwo gugakira ihoru o nginya maĩ-inĩ mani mũrimu. Laini ya 35. Ona ningĩ nĩ ngatũma atĩ kũu Moabi gũtikanacoke kuoneka mũndũ ũkũrutĩra igongona itĩri-inĩ rĩa kũndũ gũtũgĩru, ona kana mũndũ ũgũcinĩra ngai ciake ũbumba. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ waigua? Kũu mũracinĩra ngai cianyu ũbumba, nĩgũkũinainio nĩ ngai ũyũ, nĩgũkũinainio nĩ ũhoti wa Jehova. Kũu mwambaragĩria ngai cianyu kũndũ nduma-inĩ mwĩkĩrĩte kateni njirũ, nĩgũkũinainio nĩ guoko kwa Jehova. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo Jehova ekuga. Kũndũ kwanyu kũrĩa gũtũgĩru, na nomenya mwenjete nginya marima marĩa mũikaraga, nyũmba cina mbakara na thĩ, cikorwo nginya na petrol station kũu thĩinĩ, na igakorwo na mĩkawa mĩthaka mũno, kũndũ gwa kwĩhitha. Haleluya! Ũcio Ngai nĩ egũkinya kũu. Ngai ũcio egũkinya kũu tondũ nĩ Ngai. Haleluya! Kĩgũcokerera laini ya 35 na ũthikĩrĩrie wega Jeremia 48:35. Ona ningĩ nĩ ngatũma atĩ kũu Moabi gũtikanacoke kuoneka mũndũ ũkũrutĩra igongona itĩri-inĩ rĩa kũndũ gũtũgĩru, ona kana mũndũ ũgũcinĩra ngai ciake. Kũu ũcinagĩra ngai ciaku, kũu Jehova nĩ arakinya na ndeikara. Haleluya! Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngũthomera laini ya 36. Tondũ ũcio ndiroimwo nĩ ngoro ngĩcakaĩra Moabi, ndiroimwo nĩ ngoro ngĩcakaĩra Moabi, nganũka ta mũtũrirũ, ona nganũka ta mũtũrirũ nĩ ũndũ wa andũ a Kiriherezi, amu ũingĩhu wa indo iria megwatĩire nĩ ũtũmete o gũtoma. Bwana asifiwe sana. Ngũcokerere laini ya 36. Toko ndũnanyita, reke tũthome kahora. Tondũ ũcio ndiroimwo nĩ ngoro ngĩcakaĩra Moabi, nganũka ta mũtũrirũ, ona nganũka ta mũtũrirũ nĩ ũndũ wa andũ a Kiriherezi, amu ũingĩhu wa indo iria megwatĩire nĩ ũtũmete o gũtoma. Ũtonga wa indo iria ciothe mũtunyanĩte nĩ ũtũmete o gũtoma. Ũtonga wa indo iria ciothe mwĩhaire nĩ ũtũmete o gũtoma. Thakame ĩrĩa mũitĩte nĩgetha mũtonge, mũkayo wayo nĩ ũkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Thakame ĩrĩa mũitĩte atĩ nĩgetha mũikarĩre itĩ cia ũthamaki, thakame ĩno nĩ ikinyĩrĩire mwene ũhoti, nĩ ikinyĩrĩire mwene hinya. Thakame ĩno nĩ ikinyĩrĩire Ngai ũrĩa we. Indo iria ciothe mũregwatĩra, mĩgũnda ĩrĩa yothe mũraiya, manyũmba marĩa mũratunyana, mĩgũnda ĩrĩa mũragagia andũ magũrĩte na mbeca ciao, mũkĩmĩtunyana na ũkahĩtũkĩrio dokumenti ciothe. Haleluya! Nĩ itũmete
o gutoma. Ugai ameni kanitha wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigwe thini wa raini ya 37 uigwe mitwe twikite kine twikite kiharaniki niundu mitwe yothe ni twitwo kihara nacio nderu ciothe ikenjwo moko mothe ni matemenge nacio njohero ciothe ikohwo ta mawaikonia. 38 Moabi guothe ni kurirwo kurarirwo o nyumba-ini ciothe iguru ona ing'arato-ini cia njira ciakuo ni undu wa uria njuragangite Moabi o ta nyungu ya mumbi iria itangiendeka kindu gitangiendeka. Uguo niguo Jehova ekuga. Kuri indo ikuragangwo ni Ngai, kuri unene uthengio ni Ngai. Na tore nyungu ya mumbi ingigwa thi hahega mbaga karagaca ndigithondeke karingi. Ngai uyu ni Ngai. Ni kuri matura matugiru megukorwo ni matura matangiendeka. Ni kuri matura mari igweta maikarite megukorwo mari matura matangiendeka. Nene matura macio Bwana asifiwe sana. Ndi kwioha mekwioha njohero nderu ciao igwikara irio nyenje mitwe yao igwikarira urio kihara ni tondu wa gutinda magithwa. Riri wa Ngai ni ukuonekana thĩ ĩno. Ni munyararithĩtie Ngai ihinda inene, ni muconorithĩtie Ngai ihinda iraihu, na nginya ona indo icio wĩnacio nĩ Ngai ũkũhete. Reke itĩithie Ngai. Na nĩ kũrĩ tũmĩciĩ tũrĩhonokaga icigĩrĩra-inĩ ũkarigwo kamũciĩ kau kahonoka atĩa. Ithe gũtirĩ kamũciĩ kahonokire haha, mũciĩ wahonokire haha maĩ mahiũ, mũthiro wa maĩ ũrekereirio. Nĩkĩ? Nĩ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na rũirigo rwa thakame ya Gatũrũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũthomere laini ya 39 tuigue ũhoro wa mbugĩrĩrio. Kaĩ nĩ kũmomore andũ othe nĩguo mekuga kaĩ nĩ kũmomore. Woyoyoyoyoyo, ucio nĩ bũrũri wa Amerika wathinĩkanio ũguo, ucio nĩ bũrũri wa Germany wathinĩkanio ũguo, ĩyo nĩ London yathinĩkanio ũguo, ĩyo nĩ Kenya yathinĩkanio ũguo. Super power. Kaĩ nĩ kũmomore kĩrĩrei na kĩgi. Kaĩ Moabu nĩ mũhũgũku na thutha nĩ thoni. Ũguo nĩguo Moabi agatuĩka wa gũthekererwo na wa kũmakia arĩa othe mamũrigicĩirie. Ugai amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 40, nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũmbũka akomboka o ta nderi, atambũrũkĩrie Moabi mathagu make amũrũgĩrĩre. Nĩ kũrĩ andũ megũtambũrũkĩrio mathagu nĩ Jehova. Rũhuho rwa Ngai rũgoka itũũra rĩna, hakahonoka kamũndũ kamwe kana kamũciĩ kamwe gatambũrũkĩirio mathagu nĩ Jehova, tondũ Ngai ũyũ ndarĩ na itherũ na Ngai ndarĩ akorwo na itherũ.
na Ngai ũyũ nĩ kĩhoti ariũ na ithe witũ reke tũhunjie kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwene hinya. Hallelujah. He hĩndĩ kiumia gĩkĩ ndĩrareheirwo athuri erĩ nĩ a gwitũ gĩcagi, no the me Rũraya, na nĩ athuri twĩ ndũgũ, ona magĩũka gũthiĩ Rũraya gwĩ ciana ciao magerete gũkũ mebure marĩ o erĩ, na makĩnjĩra nĩ gũthiĩ maragĩthiĩ tũhoe. Ngai arandeheire athuri o acio erĩ magĩceha rũgiri kwao mũciĩ gĩcagi, na maũndũ mangĩ me thĩiniĩ mũno ndĩrarutagwo nao. Ngĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona thĩ ĩno wĩnyitĩire ti yaku, nĩ ya Ngai. Nĩwona ũtonga ũcio wĩnyitĩire ti waku, nĩ wa Ngai. Nĩ harĩ andũ ndĩraririe nao ndĩramera ũndũ ũcio ndĩronire wa andũ acio me mũciĩ, maracokire me moko matheri na magathĩ tu magũceha rũgiri. Ona ngĩhĩtũkĩrwo hau tondũ kuma gwakwa Mũnjeme ũkũgerera hau ha mũthuri ũmwe ndĩramakora erĩ magĩcaya, ndĩramoria kaĩ mũrokire, maranjĩra icio itirario. Nĩ ndamwĩrire kwĩ hĩndĩ ĩgakinya andũ macoke kĩa hinya mabũrũri-inĩ mao matarĩ nginya nguo cia maganũrĩra merĩ. Kũrũrire na ngĩanĩrĩra ũhoro ũcio na ngĩmwĩra thondekai na gũkũ kwanyu na mwake gũkũ kwanyu. Mũndũ agũra kaburoti nake na andũ makĩgũra mũno na magĩaka, to nĩ thoni gũcoka kwa your brother kana kwa your sister kana ũthiĩ gwa cũcũ wanyu. Ariũ na ithe witũ, Jehova egũtambũrũkia mathagu make ahithe andũ arĩa marĩ ake, athare andũ arĩa marĩ ake. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, tondũ ũrĩa Ngai oigĩte nĩ oigĩte, ũrĩa Ngai arĩtie nĩ arĩtie. Na ndakwĩrire ibuku rĩrĩa Jeremia tũkĩambĩrĩria rĩgũthiĩ rĩgĩcenjagia na ũrĩa mahinda mahana, na ngĩmwĩra Jeremia ũrathi ũrĩa ararekereria aragia kũngĩoimĩrĩte na atoimĩrĩte. Tũgĩgũthomera raini ya 41 atĩrĩrĩ, matũũra ma Keriothu nĩ megwatĩirwo, onacio ihingo iria nũmu igakorererwo nĩ thũ. Naguo mũthenya ũcio rĩ, ngoro cia njamba cia Moabi igatuĩka o ta ngoro ya mũndũ wa nja akĩrũmwo. Mũndũ wa nja akĩrũmwo. Hallelujah. Matũũra ma Keriothu nĩ megwatĩirwo, onacio ihingo iria nũmu igakorererwo nĩ thũ. Naguo mũthenya ũcio rĩ, ngoro cia njamba cia Moabi igatuĩka o ta ngoro ya mũndũ wa nja ũkũrũmwo. Mũndũ wa nja werekeire kũgĩa mwana. Kĩandĩkie na raini ya 42. Nakuo Moabi kũninanwo nĩgetha andũ akuo matikanacoke gũtuĩka rũrĩrĩ, nĩ ũndũ nĩeneneheirie Jehova akamũkĩrĩra. Ngwenda tũkinyie hau. Nĩ Jehova mũkĩrĩire mũkamũnenehera, ekũmũnyihia na mũnine mũriganĩre. Ũyũ Jehova ndarĩ itherũ, ũyũ Ngai witũ ndarĩ itherũ.
atĩ nakuo Moabu kũninanwo nĩgetha andũ akuo matikanacoke gũtuĩka rũrĩrĩ, nĩ ũndũ nĩeneneheirie Jehova akamũkĩrĩra. Nĩ wĩra wa Ngai mũkĩrĩire, nĩ wĩra wa Ngai mũneneheire. Inyuĩ menyererai, Ngai ũyũ nĩ arĩ na hinya, na Ngai ũyũ nĩ arĩ na ũhoti. Twakinyie hau 42, rũciũ tũrĩkie haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Ngai witũ nĩ atũririkane. Kei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũhete Mwathani, na nĩ thengiũ nĩ tondũ ta mũndũ na ta meciria makwa nĩ ndĩrecirĩtie kũhũrĩra andũ thimũ, ũrangania, ũranjĩra ca. Nĩ njetereire gũgũtĩithia na gũkũgocithia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ngatho nĩ kiugo gĩkĩ twathoma kĩa mahinda maya tũrĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ Mwathani nĩ wa gũthara ciana nyinyi. O kaunti o kaunti, Ngai hotithia ũndũ ũyũ, tondũ nĩ ũhiũhĩte mũno ũndũ ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndahoya kũhithwo nĩwe, we Ngai wa igũrũ. He ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaneana arĩa othe mahũthagĩra thimũ ici kũruta sadaka, arĩa othe mahũthagĩra thimũ ciakwa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa othe mehokekete na first fruit, othe nĩ andũ aku. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ kũrĩ marigagwo ũguo nĩ kuuga atĩa? No we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno na aromwĩka maũndũ mega motugi. Ngai witũ aromũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Mũgĩe na mahinda mega mena Ngai, na mũgĩe na mahinda mega marathime, na ũreke Jehova gĩtambũrũkia moko make ta mathagu ma nderi. Akorwo nĩ we kũhitha ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, akorwo nĩ we gũthara ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ. Mũthenya wa Friday nĩguo mũthenya wa mahoya, Monday prayers, na tũgatũngana kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ kuma mathaa-inĩ ma rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai witũ agatwĩtĩkĩria. Ũkatũhoe hamwe, ũkatũthaithane hamwe. Naguo mweri kenda nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa first fruit, na nĩguo tũgakorwo na igongona rĩa gũthũngũthia kĩondo. Nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria igongona rĩu rĩa first fruit kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Na Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Thayũ na ũtugi wa Ngai irogĩa na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tuonane mathaa ma hwaĩ-inĩ rũciũ, naguo nĩguo tũkona mĩtambo ya Jambo Radio, na Ngai witũ nĩ agatũteithia tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe. Bye bye, God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane mwairwo roho cia tuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwo wenda kikaga twigũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
ndĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Gũkũ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu agĩũka ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Wakikana muoyo mundu ecuranie, Jehova na magai mere makugayania, na nĩakahe mundu na ndericũkwo, aremi guai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene.
Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Theophilus TV, Murata
wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Aefeso 4:11 ikuga atĩrĩrĩ, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irũngũ tarĩki 22 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Jowo mathaita ngaruwe bara darua dao tangae otaji yosito na imenye irai andu othe dewa ngerewani wa Jehova. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩ haha ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kana gũitĩrĩrio maguta nĩgetha hote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, kĩrĩa gĩgakorwo mweri 22 mweri-inĩ wa 2 o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ.
kiria giakorwo gigitabanio ni Archbishop John Githiri na gikambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Njatha-inĩ Theophilus Church ni kũrĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Karibu sana ũgĩũka mũthenya ũcio. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra maria maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima.